Hatuwezi kubali masomo ya Kenya ikiwe iwe bure because kuna watu wamesoma na wameapply. Borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi kũragania andũ arĩa makũrũrũnganĩte makĩregana na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kwandĩka maabithaa arĩa magatarana mwena ũcio. Nĩ twarigirwo kana nĩ ndagĩtarĩ makĩmũtwarire kana hihi nĩ kuona makĩonire arĩ mũrwaru mũno magĩgĩthiĩ kũrĩa gũgĩthondekwo wega. Ithuĩ twamũroranga tũracokire kũigua nĩ akuĩte. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Ihwagĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũcakaya thutha wa mwendwa wao gũthamio kuma thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ya Karatina nginyagia thibitarĩ-inĩ ya Jamii Nursing Home kũrĩa arakuĩrĩire matekũmenya. Igoti inene kuga rĩgatuithania cira wa kana mũhiano wa president wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta ũrĩa ũrĩ KICC nĩ ũbatiĩ gũkorwo noti-inĩ njerũ cia mbeca iria irarugũririo tarĩki 27 mweri twerekeire. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa ũndũire witũ tũrathiĩ na mbere na gũithĩrania ciĩgiĩ marika ma wathani Gĩkũyũ-inĩ.